Mwamukeri magongo na mandwairo Kaigaire na muthuri wake tumwita muthuri uri ungi warugamaga uriko Gaju asa atiga Gaju muthuri uri ungi etagwo Gau ajirithia atiriri na wagikinya ku studio ri ukire muthuri ucio ndagakiragwo ni ndiganai ikimwagira gateni rita na koragwo ni ndigana Agumratire uno anakinya kare hana kwa treri ndacera kwa kuzaimori tia kujuria kane kule na ndoka thasi araji treri ono taki gicera nyithiri kigwa mwe akwa gitino na itaki kihingura igora nere rwatiriri andu ri tondu ni mowaine ri tondu andu makoretwo mari cia huro mweri ni mowaine na ni moyara makinyanaga wanajuana tutige gukiranira oro uguo ni wega andu magaikara makiuranagia kuhana ati especially mweno ucio tondu wa riri tukirikia muthako uyu by the way ri na ndirona nie by the way torarika na ihenya ati andu turarikia hata ngigana kindu kiria gitagwo ti government intervention God's intervention muthako tutaragirikia na ihenya ukiri muthako tarenda itheru riu ni museso aitaki maseso tondu wa riri tariu irari na githu guthira yaka 57 umuthe nona ne kaumira ga 25 rucio na ndiramenya ro wacoka guikare na ndiraiguira mutongoria wa bururi aruga mahende tureciragia riu oka kuga riu maundu mothe ni sawa ni andu handu mundu wothe waragia nake nginya kana thimu ati umuhurire andu metereire tari maumirira magithurano kinene andu ni uramanogete ecirie tari itheru ile kuchoka watu wamechoka maisha unajua twatigira toro wega ni mundu itamenya kuria cokiria githie mundu we MIA missing in action etawa Mr. Muzahi Kagwe akiuga this is our new normal agicoka akiingira we marima no anyita ala no ngara tia kinya kumwathana kuria matura ndakuria ndareta ciuria murimo wina ciuria nditu ure ndakwirire ndo konyuma cio gucokia ciuria ni makumaga andu mwathiathia Mudulira senator wa kwanyu uria etawa senator wa kwanyu senator kwanyu da kwaja tikiabu kuria wanyire ni maina ndikukenda gwikura maina kwanyu ni naku asa tila ko kwanyu ni nyiri brother atiriri kwanyu brother ni nyiri nina masenateri nile muamatagi is my current senator no ejaguraga ona andu magikigwo kiuga ati wewe wake abuto mamake rurimi ru kuritoha ndo mamake digetwa gucagura nari digecagura matagi ndo ni kugora igatiriri digetwa gucagura na igecagura wa matagi iyo mwaragia na gukana gwiciria kiundu gike mauthagira hindi ya mau Lovio biro. Kela ndo kamenya murauga. Kukwira atiriri. Tari mugere na ibure mure. Ukimuria ciurio nditu agikomaga mundu. Ni akura. Mwanake utondo wene ndirona ta. Nero atonya ndege. Tani ndikateke kakwa ke au kanini. Ajida. Kukwira atiriri. Athurire. Ni moe wanajuana. Tondu kweri go ciathanaga ikigwa ikiumbuka itikoragwo cie nduguri tondu ni ciakiguire ri reke cieke atia ciathane ikigwa ciathane twirane atiriri uguo niguo rukuhana no uguo niguo gwaikara na niguo turiikaraga kira guikara uguo na nditwathana uguo niguo tugwika atia tuguikara to ni hari kinya handu ninge cieke atia ciumbuke na itigakorwo cie ndugu ni uria tugakorwo tubulite tukirikania no horo uyu thikiriria ngwire ni wega gatoka ikara ukinjuragia atiriri muthuri guikaire atia ngegura nie gwakwa ri ona ni hindi kwarugwo kabici imwe wiko guo na ndirona nie ta gwikiru gigwika atia gikurugwo cia gweterera ati ndindi ati ngikuhurira thimu tondu riu ri ona ringi ni nguconoka no anyita ni nguconoka by the way tari mundu toria ta mundu tari mundu ta Martin Waro material ri ndwe ni mundu wethoni piu ucio agirira ithi gwake gukirio thukuma na thubu thukuma igekirwo thubu ni hagite mutu kana uigwa tondu ni arehaga indo ici cia nyamu ri uigwa ni marugira ciana kiria mutu wa nguku indo cia nguku Martin Waro material
Wega maika magiuragia mundu atiriri ohana atia nigetha agakwira ihithio twihana nyina wa ciana na ithwe uria gwaikara ri ithwe twamahagirira irio cia nguku nicio twamahagirira ni uria kwa ugakimwira muthuri aca ndina merime haha reke guikira igana ndigwona igana ni wega andu maikare magicekanaga na to gucekana mwana ucio ni wega ninge mundu ndagagike ati ninge agicoka kumira na guku riu ninge twambiririe kumuthomithia undu arariganirwo yes thiguo ati tutirabatara ati tugicokereria ati ninge tukambia kuruta andu undu atuirio na ni oyo wega oyo wega uga kumuruta ndio kumureta ari kirathi Kowe nau kuma corona kothaga igere nie nga kowe nau nduramenya we no hotire ndamuruta getau agate ni ritari yes no kanegera andu atatu makaunana thiguo yes mundu ka 5 liter yeni ugathondekera mundu hau ukamwitira o tene ithaa ria tene ukamuneanira muka keep distance mukineana muka sanitize kamutungi kau wega ukanegera mundu ucio ageka atia akeinukira nigetha riri ndutigatuike athiru ningi tugakorwo tukiruta mwana kuoka mwana uroi kuoka wega mundu uroga na agate na akombuka Tigete tukirekia muthako uyu amuruta kuoka acoke gukuruma amuruta kuoka no agakuruma ai ne ukuturehe iguru koguo andu maikare makiririkanaga ninge kurarirwo atere ona murimu uyu woka ri tutikariganirwo ni our social life exactly ati ni uri murata kana ati no mwaranirie uru ni gucamania ati muri andu handu kimumu very good no kurania kuhana atia guikaire atia reke tuge atiriri tuthie maundu na tuhuthirie aria maratuthikiriria okoro murari arata njohi ri muikare oro atia oguo uria we no hoti akagurira uri otari kana agathondeka kanyamu gageka atia gakagayanwo ona korwo kanyamu gakajigua no nginya wike ati marwa gwa cibu nigetha ukaruge no ithuĩ nĩ tũmenyaga ũrĩa tũgũgakĩria ta mĩhandarati mĩhaka-inĩ akĩra ta mĩhandarati kanyamũ gagakĩra ndwĩkarathimirwo nĩ maithe maitũ atirĩ mbara ũcoka wakora cibu no mũgĩkũyũ ukamũria atĩrĩ kaĩ maitũ gwagũrirwo nake we watũrora na ritho rĩũru ũguo thirikari nĩ ĩregete ukamwĩra we nĩwe thirikari we nĩ ũregete agĩthiĩ na wega rĩu ũkĩona rĩu na warĩa mararĩa kiugo rĩ kiugo-inĩ tutigatuĩke atĩ tondũ kanitha itirathiĩ o thaa ici rĩ tũtiragĩa na kĩndũ gĩtagwo spiritual nourishment no nginya ĩthiĩ na mbere na ĩtwarithio kwa sababu injiri lazima iendelee injiri no nginya ĩthiĩ na mbere na no nginya andũ arĩa merwere rĩu akĩnyua wa iratũ na arĩa angĩ na arĩa matũnyitagĩrĩra mwena ũcio wa mahoya exactly matwarithie na mbere arĩa mũrakoragwo kanitha-inĩ na arĩa mũĩ mũsapotanaga kĩ ngurubu cia kanitha-inĩ you keep on ĩkorwo nĩ bibilia mũrathoma mũrarĩ na kĩndũ gĩtagwo the Bible journey it has to move on tondu twina kindu gitagwo kiria nyingi muno twina platform nyingi muno cia gutwarithia maundu maya na mbere either no mustwarithirie kure kwa WhatsApp na ici kwina nyamu iretwo Zoom kwina nyamu ingi akacietagwo Instagram koguo the na ma Facebook live koguo the injiri endelee tutigatuike ati riu ningi ati tugicokereria nginya injiri iri hariganire akora ningi mwana oro ikuonga riu ningi muramuruta kuonga ke injiri niagũire tene aje bata no nginya turorane na tukinyitanire mĩena ĩyo ana by the way hands off kuri arata aitu aria matukĩkĩagĩra kĩa mwena ũcio aria matũharũrũkagĩria ĩthagwo ndawa ya ukimwi kuma kũrĩa Meru gwĩtwo Karisi agakara umaguria we murata waku ndio mũnekerete kanyamu no kona nĩ biũ mũndũ ũcio nĩ aigua wega na rĩrĩ nĩ mũndũ ningĩ ũkũnengera kĩndũ acoke ekwĩre na rĩu rĩ tukuaga atĩrĩrĩ nĩ nyanja ndĩgĩcokagia ũyũ theri
Hidari tiri oguo. Aza. Hidari. We have a new normal. Hidari ya kohora ni roro oguo. Maundu magikorogeithia gututeithia. Yes. Nie njitikitie ati mambo itakuwa sawa. Yari mundu wina haha kiandora tuhingisa ri. To makuvuri. Tondegwira rigire ati kimwana gake ni kirarwarite kirehingira nyumba kiraringa marima uri thaisi kiraringa. Kiraringa ma push up kuringa ma push ups. Riu karera tuhingizira ri. No hamwe. Wathikiriria mihaka-ini itu andu aria marathimwo ri akwa ri yes ni maroka mena guo muno no we kuria kwa araiga atiri ai munyamu ikurukite guikuruka otire na namba guku uikurukite guikuruka araigirio na atari magithie kuria ri no kiria no kuhutithio kanyamu karia marahutio getagwo gatwe kagan kagan ona kae 36.3 ri agathie kuona nyamu gutire goro wa quarantine no auma ni ndauma ni gegethi na mbere ndona ni nguragira ciana guku wi lauga jerake ndaciria nyume nimoria thiriri kari ke ciana cia gwika akija ona ti ciothe ri ni kihe gia kwa ki hau wi ndire kina mwaka umwe na nuthu ni kihe gieka nie tiene ndirakimenye ni gitumagiria irio geikara nacio ndagika 30 adwira wakule ukogole wakio gutumeria ta imagine gitumeria irio yes ndagika icio thate ndagika 30 na nikiraria kirio nacio kugikiaria ati nacio no gitirameria na nigiakinya na hindi okeruma iciko ithatu ndiro kuona yes iciko icio ithatu giaka na gitingiria riu agakirwa atiri ndukimugeria ukirore kana ni kuria to niguo tugia guku riu ni hindi ati aramenyire kiria na mathaa matandatu kia kundi kia romio irio kekala kugithiururuke kike maundu makio oti mundu tindanagira nakio kireka nginya gikauma nja yes riu ni akiri gicoka ri gigakone kiameria gikanyitwo ri gikakundi gikaromio ingi riu aranjerire atiriri aerwa akiriithie ri tondu riu akiheaga irio riu nyina na muiretu wa wira membise na kou ri ni akinyitire iniuru gigaitwo iri thaka komeria eito nyitete iniuru akira kiambwire akaugire nyina akimwitia irio ndukuraga mwana akinyitete Rwetene twera mundu arega kumeria kindu ukanyitwo iniuru nyita iniuru ukameria haka ukameria bio gitigage guite ondu yo na dawa niguo twekagwo dawa iria nduru wanyitagwo iniuru yes wanyitwo iniuru maniuru mahingwo ri ugetha riera ri ukameria Ego ciana ngereretwo na mutindo uriku ucio aretwo na mutindo ucio na neana kiona uguo riu akisata ri akinyitete iniuru kindu ati mathaa mugwanja na nuthu tondu ahuragira kindu 8 yes akinyitete iniuru he bwere akiugire nyumba yo ri nyina okagira irio ri makihitania na nyina makihana ta megukanirira mutumia guka kuritire urenda kunjuragira mwana kana urenda kuraga mwana niki na gage muria mutinda mumuhete ati aha akorerwo mitigo teno akorerwo guku kwao dereri Adurika uri Nakari kitari na bwigai wa njoroge bwigai wa njoroge anyita mwana madiuro mwana urarerwa Tonio aturare mathaa matandatu no kuria athiriri ndui by the way ciana iria riu ciekuo by the way ti ciana iria irariho aca ati ureithi utwarerago ati we ni kuhuta hutire wina miaka iri kata ugiri maundu maige muno woi ciana cia riu ni thaa ikinyaga cia kuria miaka iri ciana cia miaka iri tene ona irakiaragia bio ikaheana rugano yes cia riu ni kurora TV itakiaragia tondu ikoragwo cie mixed race iratukania githungu na githweri na gikoci igua
aiguaga kuu na kimbaru ya cigua kuna mwire tura mwandikite wa wira riu mwana ucio ndangihota gutuika ati ndi kuheana rugano no ithu twarerirwo na guku utari ruthiomi rungi rwaragio ri wina miaka iri wakiheanaga story ukarikia utakiri kiugo mwana atangihotire kunyitana kwaria ona watorwo ko wati ni andu ni aciari kundu marathie magutiga kwa ni ibari we sawa ukiri sawa tondu urahota kuyari ona watwaragwo no gataborwo na irio kuu ciare utiete ni kuhuta ihutaga ni tha ikinyaga makona irio makiheo irio ona tiga guo ndui na kuona tene kuria kurari bara kuria ginya kuona kiu gia kuria kuo kwenye ndui kuria kurari bara ciaigirirwo hau ciaigirirwo hau na gutirari na irio cia mwana ni mwana arutagirwo mboco githeri kiahagirwo mwana arutagirwo mboco utiari irio cia mwana aza mwana arutagirwo kota korete oguo ndikorete niki mwana agirutirwo mboco githeri kiahagirwo ona agaikara hau hakuhe na mamu wanyu nigetha akiriaga agucagurira na nuraigwa ni uraharirikana riu giki kiraikara na misti mbiti kanua nduthu itha ona no gethere giciko gia tiri okay tateri ukejere karima ukire githika kimuoyo athiriri by the way ndakura ciana wina miaka iri katari I bet ni wenyitagira giciko yes no kwehe ucuru wikarite thi ona weitiriria hatire bara no uria mwingi wakoragwo nyuite ndiruguo ukorwo nyuite na ona weitiriria hatire nda icio cia kwamba guka gucenjia ciana cia miaka iri tene itarakiheagwo irio aca aya meho maraheo nginya mena miaka ena wakoraga no araheo irio ati we kuja ume hii ya mwisho haki please ya mwisho kabisa akihoya ni kuhoya arahoyo ni nyina athuri mahaukite mahaukite mapaki kuna maori atiri ciana ici ciao ri ni ciao bio metuwayo ri ito riwe no akeherire gwaku nduonekaga makuonaga tuoro hau yes no ni hindi uramenya uria guikaraga na ciana icio ni ciacenjirie pio ati ni hindi uramenya nginya na kuirio irugagwo cia mwana mwana tene arariaga ngima ya iria kata yes ngima ya iria igatogothania oguo akahura mwaka uyu mwaka umwe akiuga ati ni arutete akiuga ati ni ahure mwaka umwe na nuthu 1.5 years yes mwana ucio araria githeri ta guthuka mutwe na ndagithengera irio cia ithe aca ici twena cio ugua gioka hau uguo githengera irio cia tho cia gathongera irio cia thoguo gikaruta nyama ogiakiria uguo nginya mwanyu no mukurira mukurara itara gwire mwana guthaithwo kuria araigara na irio nuthu itha akiururaga nacio akiragwo hakini ya mwisho tu kula ya mwisho na ndo arumite iciko igiri nake ndari ciugwa ngota kumania tirike aca tondu riu ena thiomi ta 400 ito ruguri meruragira nginya kiria cia kiria mara neroreire ngaburu mara na no mwana wa miaka iri mara ati akarona ngaki kuma hau mwire tu ni mubaru ya mwire tu nake mubaru ya thimu ri ambiriria bane kwa mwana kwa kiwa bane vindu zichangaga na akaria na thimu itha igima akaria na thimu itha igima we nawe ugoka mwira mutumia akumbaragia gikuyu aya sister yake nake aragia githungu yes ithe ndukuona brother yake nake ri ni aragia githweri riu gake na moko mwe na nuthu ri kariga kwa dire katigaria sentence ati sentence kangirikia Oremwe nari wakoraga utani ugure gwa ndirakwira woko turareragirwo gikuyu-ini wina miaka iri urakihana rugano ruothe hatakiri story ona kindu uratigana thutha yes urahena rugano ruothe yona gotomwo ucoke uikare thi unengerwo githeri wina miaka iri yes ukiugithie tare ukiringe tare nguitha ngeni na wina miaka iri na ni mundu wona githeri kia hiari mboco ni icokaga haha iguru kugwambaga gutahirwo haha iguru ugatahirwo mboco hau iguru aya angi nao makanagena makona tare riu aya mararia misti mbiti na matirameria misti mbiti yes amatirameria ni ukomunyita maniuru kata ukirete ukarigwo ni kiagiaga andu uguo na we kuria wakurire na ndani yake we ni wethete irio no ndani yake
Ere ogegeretwo tugwa nekahe. No ndwe na andu makoma tukanirwo. Yes. Nekahe. No gegeretwo gakuo. Gakuo karoneka ni tari kairetu. Gacomorete uguo gata. Yes. Ugaria wo ni ajoka kana ni yake. Ucio kono ndagi korona nda ya njoka. Ukambia kuyuria kaya aranywa njohi ciaku. Ora me akaire. Eni. Goya georo. Athuri maciukite frustrated riu hindi maramenya uria guikarago kuria mucii na makamenya nginya igiko ingi atumia makoragwo nacio kana hihi wainuka ugakora mutumia na stress ukarigagwo atiriri na nyumire twina gikeno ri niki ndacoka ndona ndakora mundu utaranjariria kumbe ela kihe giaku ukiamika githiraria kiriaga na mathaa mana gigithaithagwo gigikuagwo gitwarithagia ngari kina irio kanua ni kiurauga we kaya thuri matonete maundu okaini akumateithia mamenye guhe atumia aitu gitio ni tondu wa maundu maria mageragira kuria mucii twa matiga ithuĩ tugitia kahutiro tiguo tabiurie golete mwana muru guikarite na irio kanua na arumire iciko ithatu ndagika 30 na ndio ni minced meat tigetheri asa minced meat yes niki ngegetereire kuria hau amera meria ati na ihenya gukira kiu utire yoke kimwe getheri ndangiruma ndangirorera twagithire toro athia kaugire mbuku yes ndariguire horo cio makitie muno no ni ndamwirie ko turari nake ri kirathikire kimwe turari nake kiramwirie we ongira kinyitire indiro ndi kinyita kanua Ndagika ithano thani yo ndire kĩndũ ndagika ithano thani ĩngĩkorwo ĩ theru gĩkiugaga ona nĩ gĩkwenda ingĩ nĩ kĩhũta gĩkarĩraga nĩ kũhũta kĩonete nakĩo rĩrĩa gĩkahota kwaria gĩkaiga babari kuja na mzee mwingine hapa watanguniwa Roy, ndwe kama ile imbera gikaiga. Gike by the way aticie kanua. Yes. Nuthu itha. Na ko kwĩwĩra ngwĩre ukoragwo no giaga nginya atumia ri. Ni ukorwo na mwana utendete kuria kana utariaga. Uciendaga gatiganwo nake. Hakuine ngaragu. Kĩoragwo nĩ ngaragu. Amenye thĩno ri. Na yagiginyani. Irio cio ona ndararia. Ukona ati mutumia hau athondekete mwana athondekeirwo irio njega muno. No arumia kambirie gutwarithia ngari ya ituga gutwarithia ngari na kanua ucio riu ndenda gutindanirwo nake enda ngerorera mukiria ya gukerio ni ngaragu tindanira nako ici hau ndarenda kuria ici hau uthirio kimwita hau ati baba kuja kule mara moja kijiko kimoja tu na higo mundu rorario ni mwana munene ti ati ona ni kana kanini ni mwana munene ni mundu akwa mwana wakwa ndariaga o ndendete irio ndendete kuria no he ndawa ingi cietagwo cia ngaragu iyo makundagio atari ukamwethera kiria etagwo atia mavitamin acha keruma wakamoja mongeria kamwera kama ukuri unakunywa hii ale goka mukinya githori ndege tike muraga ukamukundia kuria athita na nuthure kinyaga karo kamariko ine ale riko rikoragwo yakona Tereri, athari gustonia uko tustonagia. Ai kurungata by the way tene ndugerie mamwanyu ndukuria ri. Na hindi tondu re mwira ati ndukuria no rega ndukuria ri. Ti ari ona ni akuhurite. Yes. Ona ndwagwa ndukuria na hingo thaa igikinya kuhuta kuria uhutite. Tondu mukiria ingi ni mundu ni akihuragwo kona ndukuria. Tate ni tondu wi murakaru. Ni tondu ati wika undu wiki. Ugate ndukuria. Ukaigwa kwira Ogo kwa jogu ni hindi ndona wa mbere. Kwa jogu ni hindi ndona wa mbere. Uraraga kuria to ni muhure. Uyu ndajui. Oyo ndio mamwanyu oria create capable of doing. One otora suko ogwo awo he na awo nyitie wega ri ukamenya no egukuruma githuri ukanyukira irio no egwikira magego githuri ngende kanyukira irio
Wageithio nĩ yes wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njamba wa Makutano. Ndageithĩka mũno Njamba. Na wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo mũrũ wa Ndorongo Gĩtaũ. Ndageithĩka mũno. Aiga guka kwa nyumba cio Mucheso akimiti wa Mũrĩu. Nekugeithia. Yes. Ngugeithĩtio nĩ Ndicũ. Ora mũrata witũ wa kũrĩa rĩ. Yes. Ora Mũgumo. Ndageithĩka mũno Ndicũ. Mia sana. Tutombe tucoke kuria tukumite mundu ni arere ciake uria kwenda igwa ciaku mataire kwa na mathaa matatu ri thina waku muthimia arakoma kinya ndangigarura ni minoga. Yes. And ciana ciaku and you cannot protect her. Yes. From your children. And wewe ni mtu weak kabisa, supposed to protect your wife. In fact, hawa watoto ndio wamempata hapo. Yes. Tumia no gete ondrao takinya kwigarura. Ni minoga. Ciana. Na ona akiatinda wira. No oka hwaini rira mubataire kuhuru ona akiahuruke. Na githuri kiyurite guku around. Na mitira itagwo mibuthi. Indo nduru wega. Yes. Nduru. Uracamukia mwana ucio akionaga. Ukamwira unakunywa hii. Akaiga ntakunywa. No ukamuca mithia wega ukareka kahore wega. Ukamukunde ikairiega. Kare kumukunde ikairiega. Atari kumunyita ukamuigirira iruge thori. Akanywa gikombe kiu. Waiga kumuzambithia ki. Ucio okaningete arenda kuria irio na mathaa matatu. Kama ebu ndeteira maji yangu. Ndeteira dawa tulipea huyu. Ukona getia gitiko na uma. Kare misi. Kare ya kamuti. Mano kona bia gwika ati hau. Kunora. Kambia kwagira. Getobe tucoke haha. Kogo ni menya ikara ikimenya muthea ikara uru ikara nangi ugu ya goko yoria na tuwe na tuwe ukikara uru muthea wao cena ni ciui na kaba imenyete tondu riu ngwiciria ni ngima. Yes. Ndi ikui kamenya muthea ukimuikara longu zaidi niko igwo kiguaga ni ukarira na rimwe ukigite riria ringi ta ngware agithiite na tunyamu na tuindo twaku. No wega tukiuge mambo imekuwa poa gwika Johnny na haurore ikimwona akimugeithie na akimwire the world is watching. Yes. Whether he'll go back and apologize. Kaundu kau no gatumika Johnny uhie urare wa muoyo-ini. But you can make it up. Yes. Koti kaundu kega. Tondu no na andu acio igua meta makoni meni ri. We timucetho akaingi na kaingi ugora makoni meni maba ukoni aratao. Ndukana ciria ati wakonoro uguo kaingi na kaingi waba ukono ni murata aku ukoro ti uguo murata aku ni ugutwaraga gwikoni mani. Agako introduce na keherera muthako. Riu we nawe wacoka ukarira gokahora. Yes. No hathamiri yaku ni kwiraga. Inde kwiraga wega. Yakwira hai handu haha au kio meri we arenda ndongere kibe arareka gutonga niki we ndongere mukone no ni ithire ndongire ogwe ai au kio me ndo akorwo ti theru akorwo ti bia doi ni onake gikuririthagĩa akwe ni ona nie mareke ngwire ya ugite tondu ni ndireciria mundu ucio akoragwo hana uguo na ni murata wakwa na tuikarite nake ihinda iraya muno no ni ndireciria hana uguo ukamuria atiriri we ona ekara ukonire we hindo we ukonetwo 200,000 ukaigua kwira ati ni athire na ciakwa 450 Ele ore akwira uguo iria ciaku ri meri ri. Yes. Mere mukoni mani arauneirwo macio arauneirwo 50 mundu uragutwarite ri no arakuire ici ingi na no arakugurira njohi andu acio matire hadafu muikaranitie nake thi aikwira heo kindu tondu riu ri ni ciagithie guti undu ungi tungikiuga no arakwira heo kanyamu. Yes. Ta wiurie no ni indo ciaku ni indo ciaku arare ona nie ndagicemanitie na mundu ungi by the way ana ndikugwetane ha tondu twega ukigweta hau
ngesemania na mukoni mani na mukono yes anyita ta imagine usemandetie na mukoni mani na mukono mukoni mani re ne aikarete hau thi ona wendare na rou ona ne kunjira kanjira we Saimo ikara haho uheo kanyamu na kanjurio na kana ndindite mukoni mani no oranjiro uri ni radio ni mukoni mani mukono nake agoka agatukora akamwira reke nguteithie ngwire ni indo ciakwa no nginya nginengera akimwira reke nguteithie ngwire ni ngiri ciakwa 800 ndungithie nacio ro uona ni ukumenya ndi mundu meno Nairobi koguo already ni akonetwo ni agikonetwo ti muthako rarirwo aca ucio amwirire atiriri amwirire korwo na igoti riake thioke na rio ro riu ngimenya andu acio ni oru mukoni re ngimenya andu acio makona orume utahana orume yes amwirire kimwira okorwo gwi kunene ungithie ri thioro riu no korwo wina igoti riaku ri thiuke na rio yes o riu muke munduire gutanakia yes no amenya na agikira no uyu akihura tu tunegene hau agicoka agikara thi agitia mucuba wiho wi ngingo ndaihu uria wa bara eli we joy we koragwo na miruthi ngimenya ekwamba mwicirio wake wa guthaihiga ngimenya kwire acha nikwambie Nairobi kwe maundu tangingirira ro uguo kwe maundu tangitonyerera ro uguo tariu ni andu igana uguo okaigua atiri aranyitirwo ndi DCI indo rakiro kaigua atiri mundu akiaria unajua mimi kwa hii project ni introduciwa na rafiki yangu na mara ya kwanza wakati tulikuwa tunaongea na mwenye hii project alitupromise mambo mingi mzuri na tukaona kwa kweli tukiwekelea hiyo pesa mambo yetu itakuwa sawa kwa sababu mwaka ya kwanza tulikuwa tunapata 1600 mwaka ya pili ndio tulikuwa tunapata 1,000,000 na 200 na akatobia ati hiyo project bado sasa demand imeenda juu sana na mwaka ya kwanza alitupea na akatulipa mzuri sana yes sasa hii mwaka ya pili akatuambia hakuna haja ya kushinda mtu akiekelea 300 kama unaweza uwekelea hata kama ni 900 unawekelea mimi nikaona sababu mwaka wa kwanza tulikuwa tunakula pesa vizuri nikawekelea 3 million la ilikuwa ya kukopa sasa tuko hapa na kwa DCI ndio tunaandikisha oh yeah kweli DCI kwa maandiko manyu ma statement bogathi igoti-ini yes na igoti-ini ona mukoni marini akunyitwo akanyitwo mugathi urukania nake kou yes ugaikara gokeragia na mutumia waku kamuria atiriri kusema ukweli hii mambo unaona itaendaje kwa sababu sasa kesi wameahirisha wamepeleka next year January wamepeleka next year January na wamesema tutazoom kwire ogata huo akanyamukara kake karatigarite ni mundu wake wa bengi kana ria ukombeire agagutaha yes riu weri ugatura wetagirira ati maundu na gutiri kindu gikorwo gikaraga katare limited one thing ta kindu gitagwo cira magoti-ini ndo ngithie kwira jaji hau ukimuhuragira githuri ati tutuangira naruo tondu ni igoti kana bengi ni renda kundaha waje ukigwa muthenya wa judgment na ndaroneka jaji ni jaji we mwenyewe ndanoka agacoka ukaigua akirakirite ukaigua atindikana no horo hindi ya judgment ukaigua ati ndeheria cira-ini ucio cira ucio utwarwa ngaigoti angaririku ucokerio ati Maraga acagure jaji angi 3 Maraga nake akaiga gutire na majaji merivu kwire ugathi uguo mukaromanirira cira ugatura uiguaga atiriri muthuri riu arugama riu akiaria riu no rume riu araria hindi yake riu ndarakiaria haria haria kamera-ini TV me hauja yes
akarugama akaiga nie hamaretwo makwa jetagwo Mungai wa Ndiragu na cira uyu murona haha utuma umuthi ugwatuika jadi ndaroneka cira ucio twawambiririe mwaka wa 1987 oya mundu akamemeta tareo ni miaka igana ndari mwanake na ndari na hinya ndie na magego ala twambiririe cira uyu nao aingi hao ni makuite njirete cira uyu nginya mutumia wakwa agakua na maifasicani agakua onjiraga ni ndi muoyo ale mwakoniho Ke kala wale amegoda kwire goda la ke kwire mukonairwo migoda na guku mwanyita nili atahwa kama ate itura mukenyita na ndo itura ate mwathiaga kugura na rugukure muruti akati kwa mwagataga mwagati mugithie mukenio kundu kwina nginya mbogo koigwa urugamisha mimi sikudaganyi niliona mbogo na macho tukaambia hiyo saba yote ni yetu tukaanza kukata yes na tulikata kila mtu alikuwa anakata na 2,000 tulikata na mimi nilikuwa chairman wa hiyo mambo ndio unaona nasukumana nayo namna hii mimi nilikuwa chairman hindi wale mwana ngelile pesa hizo magorire gari nene na magaigira chini ya maji sasa wale kwa romuruti kikoke Nazamata kwanza kia wale retwa alio kia wale retwa walo mruti wale weta go itora le mole yangu ito ole ro gwanyu mudhe magothirwo barika go wanu tachi magothirwo kinya kuri era mari na wabici tereri makoraga nginya nyumba ya town ni getha mamihuthagira wabici ya romuruti wabici urathaka na we atiriri usilete mazezo na matietagio bia nyingi acha metagio tandu ihinda riu kaigua ate 1980s ale 80s metagio 2,000 icio cio tiriri kwese ni pesa kwese na jamia keo ona tiriri kaigari umagate hindi yo ni 10,000 na choka ukona mure murandegeraga mbeca ahituka hau na videos yes njeru take njeru shua agira kuria kwa videos na agacoka agoka riu tondu no chairman agoka Nairobi agoka mugetio ibande cianyu nigetha muhote kurutirwo title mwathani matutaithie akiona agitwereria ngigiri atwereria ndo mutheposi uwa muthuri arugamite na hindio by the way makiambiriria horo bari na magego mothe no riu hindi warugamite haria mitambo-ini ya kameme TV yes agia no horo ena igego rimwe riracokera uria wothe arauga aga na itwa Ndiragu na igego rikaga Ndiragu abetie zero cia mwanake yes Ngai atuteithie ma atwehereria andu a muthemba tucio tondu ni manyariraga andu na magathĩnia andu na njĩra ya gĩkĩro kĩa igũrũ mũno yes andu acio methaga makoni mani na nĩo andu acio cokaga kũigua rĩu ihinda ta rĩrĩ makwĩraga atĩrĩrĩ kwĩna mĩgũnda ĩragatwo kũna rĩu ihinda rĩrĩ metagia rĩu kĩndũ 100 kana 200 ũke ũthiĩ nĩgetha wĩgwatĩre handũ harĩa hega ũiguaga ũkaigua atĩ gũkũ atĩ mĩgũnda ya mbere nĩ mĩthiru mĩcwano mĩgũnda ya mbere nĩ mĩthiru agorũrĩkĩtie kũrĩa wĩgwatĩre kwĩre ũkaimia mbuĩ we no ũgakorwo wĩ kĩndũ gĩtagwo the epitome of injustice andũ magakuona makarigana makaiga na kai andũ nĩ oru no ore muthuri mĩoigo mĩake o yothe mamũtunyĩte na macira ma bũrũri ũyũ nĩ mamatithiraga narua ũcoka ũkaigua ciana ciaku tondũ nĩ wagĩkua rĩ ciana ciaku ikambia kuga atĩrĩrĩ ithio nĩ ithuĩ ciana cia mau aciari aitũ makuire makĩrũĩra mĩgũnda ĩno na ithuĩ tũkĩte rĩu nĩwona rĩu nĩtũtuĩkire athuri na mĩgũnda ĩno ndĩrĩoneka na nĩ marithiti mothe twĩ namo mũtigũtire mũndũ takoragwo nginya madirectors nĩ tũmoĩ ngwĩre mwakonirwo tene gũtarĩ gũkĩu mũgũnda ũngĩendio tene ũte hau atĩ oi tiga kwaria ithuĩ twĩkirĩre
Au mundu ni amenyerere muno. Mutu ajisuge sana. Na mundu amenya maita maingi ndukonagwo ni mundu utakui. Ukonagwo na era makui. Cio ni magukona. Tutare uigi menya wina mbia cigana ciza maita kumenyete. No nginya ukorwo ni uramenya. No ndiramenya ngamenya ate mundu ingi muice ciringi 50,000 ni njui he handu angithie bengi. Oe karoni na heo. Kiguire. Emuthuri akonetwo ica ikuhi. No cia arakonetwo ngari. Ici cietagio guku gwa thirikari. Na agatumirwo. Mbica njega muno. Ici ciiragwo ati ikwendio 200,000 ringi ngari ya milioni 2. Ucio ndakendagirio kwanja mafurado. Yes. Tumirwo mbica ukerwo ni yaku. Tutikwaria muno. Tondu amenya thimu nditumaga nginya milioni thiku ici. By the way. Ni gutuma milioni. Uikarete o hari uri. Torori. Torori. Arume marokwera especially makona hardware. Uigua mundu akiraka igate. Ni kavangure nguru. No riu ri. Ndoya na kamagicera guku mundu akuria kana no wende rori. Akwira heire nyitagirwo kuria Mambatha. Akwene na rori igire nyite. Cie kuria tondu ene ni maregire gukiria. Thirikari ni werendia. We na waigwo gukambururukai. Ukamenya we ukahurirwo nginya mbica. Si wai. Etakere nginya namba. Akiroroka gwikira namba. Enyiteirwo poti. Tondu mwana yagire mbia cia kumikiria. No kerwo nyamu yo by the way riu ngari one akindu milioni 6. Yes. No we no ukuriha milioni 2. Wona ambe ume. Na mundu turagageraga hau koguo ni mundu rona ta muwaine. Tondu ageraga hau. Yes. Na ndi akwira ndi athia Mambatha. Hinde yo kira mwikaga na to kugerageraga hau. Ni mucemanagia kuria mo bypass. Yes. Na akuringa kimwe. No akiona mundu ucio riu ni mundu ucio ni bio. Ungiuria ikaraga kuwe utakiui. Ndui. Ona ungiuria ciarirwo kuwe utakiui. Yes. Kuma hau mita ya mbere ona uikagia thaa 4 cia utuku mwena mama hau. Nigetha gwikinya rucini. Wacoka hura thimu. We Ngugi. Indo no aciona thimu-ini na ndakiamba ndaikia mita ya mbere. Nigetha riu rucio twambiririe gukibangana. Ciatonyaka. Ndaciona ona ndire kiambiriria process yako uria riu. Rucio ni kumeheria kou ne no nginya yume kou. Twagagurira andu. Haru Saimo. No we wa DCI. Kamwe muthuri mwata kwa kiambuita kwa kesho. Ukwenda atia. Anake ni majite jikiria namba yake.